After kabla investigation. Kweli kweli. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, bamĩrĩ na arata a Rachel Wandeto, mũirĩtu ũrĩa wacinirwo na acid, magomanĩte gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao. Na thutha wa mathaa 3 ma gweterera, mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor okĩte na maumĩrĩra ma kuonania mabĩa ma Wandeto mararĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. He had a significant burns all over the body. Actually, when you look at the calculate the extent of the burn, it was 85% body surface area burns, which led to complications, which usually associate with such burns, leading to a death. Bamĩrĩ ya Wandeto yugĩte mwĩboko wao nĩ kũrĩ thirikari nĩ gũgũtabania ũthuthuria mbaranginyo wa kĩrĩa kĩrabanĩkire. Ithuĩ ta bamĩrĩ tũtirĩ tũroya mũrũgamo ona ũmwe, tondũ tũraugire tũkwenda kũnyitanĩra na athuthuria DCI ma connect dot ciothe iria marona ciĩho, na ũthuthuria ũrĩa makona na kĩrĩa magatwĩra, kĩu nĩkĩo tũgetĩkanĩria nakĩo. Ũguo rĩu nĩ tene mũno kuga kuoya mũrũgamo witũ. Ũguo tũkwenda kwamba gũtiga, na tondũ cira wĩ igoti-inĩ rĩ, reke twambe tũtigane na kuoya mũrũgamo, tweterere maumĩrĩra ma ũthuthuria. Ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI mũthenya wa Jumatano nĩ maikirie ngono Josiah Njerũnjiri, mwĩkũĩro ũrĩa ararigitanio na gĩkuũ kĩa mũini ũyũ, mwĩkũĩro ũrĩa arĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi kwa ibinda rĩa thikũ 10 agĩeterera gũtwarwo igoti-inĩ rĩa Makandara, borithi magĩka ũthuthuria makĩria. Tũrahe thirikari kanya kau nĩgetha ĩbuate mũtaratara wayo until ĩtũhe anja, but nĩ maratũ update maũndũ mothe na the progress na harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrĩ, and therefore we are giving time and twĩna ũcamba na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na tũtirĩ na nganja at the end of the day gũtirĩ maũndũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtigwo ũtamenyekanĩte. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩu, tondũ nĩ twaheo mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ndũrarĩ witũ, ũrarĩ wa thirikari, na rĩu thirikari nĩ yarĩkania na mwĩrĩ, rĩu tũrenda gũthamia mwĩrĩ tũtware kabati harĩa Montezuma nĩgetha rĩu tũhote kũbanga mathiko. Bamĩrĩ ya Wandeto nĩ yambĩkĩte mebarĩria ma mathiko marĩa nĩ bamwe na kũthamia mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.